Wĩira ũrĩa ũheanĩtwo nĩ amwe a arĩa marĩ na ndariri ta ici a kuma itũra rĩa China gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Shinyalu kaunti ya Kakamega marauga mũrimũ ũyũ ũrambĩrĩria na ndariri cia kũgĩa na wĩimbo guoko kwa ũmotho ũrĩa ũracoka gũthundũka ironda na nguraro ciehĩrĩria mũno mũndũ agakua. Ilianza tu kuchikuna, ilikuwa Friday tarehe 19. Alafu Jumapili mkono ikaanza kufura. Nikaenda kwa daktari wa kienyeji, akanitibu, ndio ikarudi ikawa sawa, lakini kitonda ndio bado. Mimi ndio bwanangu alikufa, alianza kuungua mkono, na hiyo mkono ilianzia kwa kidole. Mtoto alisema tu anasikia hii kidole hii inauma tu, tunatoka kumpeleka hospitali. Arume anana nĩ matoretio nĩ ironda cia mũrimũ ũyũ na makuĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũtumũkĩte, magĩkuĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Rifaro kaunti ya Kakamega, gĩkĩ gĩgĩtuĩka kĩriga aikari marageria kũrigicũra. Wanafura tu mkono tu kwa mshoto hii, wanaanzia hapo, wanaanza kukufa kwa siku moja, kwa siku mbili mtu anakufa. Sasa tunashangaa ni nini, ni ugonjwa gani? Hatuelewi ni ugonjwa korogwa ama ni ugonjwa yenyewe. Sila Makofu, muthuri wa itũra rĩrĩ, arauga arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ marerĩkana kwambĩrĩria kũgĩa na ndariri ici thutha wa kunyua njohi mũthemba wa chang'aa, ĩrerĩkana yarĩ ya wĩici. Unapata uchunguzi ya watu wanakunywa pombe ya mwenyewe anachukua hiyo pombe, analeta mtu analoka hawa watu. Kama mimi niletewa tu nikakunywako, wakaenda kuleta mtu akatengeneza mahali waitoa hiyo pombe, ndio sasa tukaanza kukonjeka na kukufa. Nĩ riboti njĩkĩra mũkonde nĩ obitha mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kakamega Collins Matemba, ũrĩa augĩte kũrĩ na andũ angĩ 22 marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti marĩ na ndariri ta ici thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kakamega. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.